9 ya Jamhuri. Nĩ mũthenya ũmwe tu mbere ya thikũ igana rĩmwe cinekereire kuma rĩrĩa President William Ruto yũkirie matamu ma wathani, na ũmwe wa maũndũ marĩa agwetete atĩ nĩ agathondeka ihinda-inĩ rĩu nĩ gũthũrima mĩcara na mĩrutĩre ya wĩra ya mabithaa a borithi. Before the end of the year, I will be appointing a task force to review the terms of service of our Kenya Police Service. Na igeria-inĩ rĩa kũhingia kĩranĩro gĩkĩ, President nĩacabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari ya andu 20 arĩa magũkorwo kamiti-inĩ ya gũthũrima mabataro ma borithi, na ũrĩa warĩ mucirithania munene David Maraga niwe ugutongoria kamiti ĩno munini wake arĩ Kariuki. Angĩ arĩa magũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa kamiti ĩno nĩ Moffat Kangi, John Ole Moyaki, Ibrahim Guyo, Richard Kirundi, Elizabeth Mweni, Roslyn Odede, Joash Dache, Dorin Mudhaula, Albert Mwenda na Terry Chebet Maina. There is now consensus that a new policing paradigm is at hand, and it is possible to achieve a high level of security for our citizens and also observe their rights and freedoms to the greatest extent. Hamwe nacio nĩ Hassan Sheikh Mohamed, Captain Simiyu Werunga, Mutuma Rutere, Ann Ireri, Stephen Kayongo, Jeffa Mohamed, Sami Chepkoni na Hadija Mire. Andĩki a kamiti ĩno magũkorwo marĩ Omwanza Umbati, Joy Mdivo Masinde na Roslyn Kamau. And we want to work together to make sure that the issues officers have raised and there are issues that have been there, and we need to ensure that they are brought to a conclusion. President kugerera notithi ĩno augĩte atĩ ona gũtuĩka mogarũrũku ma rũhonge rwa borithi makũmbwo mũthingi-inĩ wa mogarũrũku marĩa manatabanio na hau gabere, muoroto mũnene nĩ kũhotithia honge cia ũgitĩri kũhota kũng'ethanĩra na mathĩna ma kĩũgitĩri marĩa magũmĩire bũrũri. I commend the entire National Police Service, from the constable on the beat to the Inspector General, for the enthusiasm with which they have embraced the changes and enhanced our general security through increased vigilance and improved relationship with citizens. Kamiti ĩno ĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra na mĩikarĩre ya borithi, na yendekithie mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ gũcenjio. Mogarũrũku mangĩ marĩa matabanĩtio rungu rwa President Ruto thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩ kũninwo gwa gĩkundi gĩa ũthuthuria kĩa SSU kĩrĩa kĩrĩkanaga atĩ nĩ kĩanyitire itemi harĩ njũragano cia Kenya na njĩra ya kĩriga. We have engaged successfully to reorient policing operations from a heavy and illegitimate reliance on illegal and extrajudicial interventions, which frequently entailed such intolerable violations as abductions, torture, disappearance, and murder. Rungu rwa President Ruto rũhonge rũrũ ningĩ nĩ rũgĩte na ũtongoria mwerũ, Japheth Koome agĩtuĩka munene wa borithi, gũkũ nake Mohamed Amin akĩoya ũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria. Mĩtĩ ĩno ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 90 gũkorwo ĩheanĩte riboti yayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.